Thank you tå thiä te wega må no thengiå må no tondå wa arä a maikarä te hamwe na ithuä na maratwarana na ithuä tå kä arä rä ria å horo wa mwana å yå tugaga atä ithuä njata tv å theri wa rå rä rä tondå ithuä tå rä andå na njata yokire ä rå rä rä rwitå wa bå rå ri na ä gä korwo ä må ndå wa gå teithia mwene ä yo nä må ndå wa gå teithia nä må ndå wa tha nä kä o kwagä ire program ta ä no nä gä tha tåagä kora andå ta ya rwaru mahinyä rä irio mena mathä na tondå we å kuranagia tå maä nake ngai nä agagå tå mä ra tho gå kuria tå maä hä ndä ä rä a å gabatara hä ndä ä rä a å gakora harä a wekora rä u nä hatä kainä we ngiri o yaku waruta na wamä ruta å kä onaga he kå ndå yathiä harä wä ra ä raruta mwana å yå atå ra muoyo ciugo iria rä rutaga thä inä wa tå nua kanua gake ona agä kaga gå kuona na maitho ngai nä arä kå honokagia ararikana mwana å cio agä thaka barabara arikana mwana å cio akä rä kia gä thomo mwana å yå hihi agä gathoma atuä ke må nene bå rå ri witå wa kenya mamu wao kana aciari yake kana bamä rä nä kamwä raga nä harä andå marå gamire nawe hä ndä ä rä a wahanaga å no akagoca ngai na agakå hoera å guo ä tä kä rä a gå ikia kä rä a ngai angä gå teithia na ndå kanakue ngoro nä gwä ka wega angä korwo niä mati nä waja thikuaga ngoro ä kuaga ngoro nä gå kå rehera mathä na marä a ndå ngeragana namo nayo kamoyo kamamå kä ra we wä kaga å guo ngai athiae nambe na gå kwambararia må makä ria rä u nyina wa david rä thengiå må no tondå wa mbere nä å geretie ona gå korwo å hangä te å guothe å hangä te na nä ndä na hope nene må no atä nä tå goka haha gå cokia ngatho david ä må thondeke kå gå rwo ä mwä kä re cuma akä hota gå thiä atä jams icio tinambata gå thå kia må twe wake jams icio tinatuä ka wa kå må rä a mwana å yå ndanarengwo kå gå rwo nä ma andå arä a ngoretwo andå arä a ngoretwo ngä ka program mwaingä nä å rakora atä mwana å cio aikarä te mä aka mä ingä nä aimbä te rä u nä akinyä te stage rä u mwana å ndakinyä te stage tå må honokie itha ici tå må honokie tha ici kå gå rwo gå tano imba kå gå rwo gå tane kora hatä kainä ä rä a nene tå må honokie itha ici aikarä te kinya ta mä eri igana kuma mwä ri wa gatatå kuma mwä ri wa gatatå nginya o na må thä å yå tondå ona tå rokire nä nda ndå ndagä tarä nä o maraugire twaga gwä ka å ndå na ihenya nä tå kå må ruci rä u ndagä tarä aya ndä rahoya nä getha tondå ndå rä te ngä caria å rä a ndingä ona mati o ihinda rä u rä othe tondå o twathiä å guo no twakä rire nä ndagä tarä solution yake nä maå ndå merä kå må renga kå gå rå na kå må he ndawa rä u kuma hä ndä ä yå nä ndagä rä rie gå caria martin o ngä kaga harambä o ngä caragia mbeca kå rä a arata na maå ndå marä a karä a ingä hota nä wä kä te wega nä tondå wa må rå rä waingä ra tha ici mä tambo-inä rä nä wega å må ririkania atä rä rä atä mwana å yå ti handå ambä rä irio atä å kä igua nä aimba handå atä gå tihio atä anga akä ambia gå korora mwarä Christmas kana mwathiä te gå cera gä cagi o ta kä rä a andå metereire atä ndithemba nä mekå magaria ciana ciao igacere kana mathiä handå makahurå ke na bamä rä kå guo nä guo wekire å gä twara mwana waku gä cagi na må ririkani nä å ndå we nä å ndå å cio waingä mä tambo nä å ragwatie na mbeya mwana å yå twathiäte gå cera o rä a må ndå wothe maga kaugathi gå geithia må ciari na nä Christmas mwana athiä agageithia ciari tå kiuma haha tå gä thiä å gwitå må ciä nyä rä twathi gwitå må ciä nyä rä rä kwä na ciana ingä cirä må ciä cia my sister cia my brother na ciana ona cia itå ra nä mokaga gå gä thaka nao na rä u å yå tondå gå kå Nairobi kå rä a aikaraga gå tirä na kä wanja kä nene gä a gå thaka rä u kå u nä kå ndå kå nene a gå thaka na ciana iria ingä na maragä thaka o kawaida o ta å rä a mwana å rä a å ngä ona harä a må rä ona theci ciana no irathaka tondå nä mwana å u nä mwana hä ndä ä yo warä mä aka ĩtandatå rä u arathiä mä aka må gwanja nä ndä arakinyirie mä aka må gwanja mathiä gå thaka na ciana iria ingä tå rä må ndå arä cuguri ciake niä ndä nyå mba arä a angä marä må nda arä a angä marä cuguri ciao magä thaka nja nä ho makä haicia igå rå rä ngä marathiä rå ga magä tengeraga na kå u harä cinki yakä two nja handå igå rå ä yo nä wahaicire ahaica na tondå rä u arä angä nä mararå ga nä kå rå ga marå gaga ciana å rä a cirå gaga cihaicaga ikä rå gaga ikahaica ikä gå rå gaga na rä u ciana cia gä caginä ikä menyerete na tumwe ti tå tungu ta å yå tondå nä å nä må tungatungu
Rumwendi na doire nani handu igururi athire akigwa riwo na doire ati mudu agwaga na maguru bi agwire na ma na maruna tondu wa uritoria ni naguo na ni haraihu na akurire ihiga ndio ri aringire na tondu mahithi mani na hinya ri thia ti gicire bon maru na hau thina ni ho wabiriri takame ki andu ri akura thina wa iru na kuma hau thina wa ihinde bon maru ine yake na thutha wa gũikara ndathi thibitarĩ mbaribari arĩa matakũmenya makĩheaga ndawa cia pinkira nĩrĩo mwana acokire gũtuĩka mũrimũ kumbe nĩ wacenjirie kũrĩ ũrĩa warĩ ũgĩtuĩka mũrimũ ũngĩ mũnene mũrimũ ũngĩ mũnene mũno mũnene ũgwetĩrwo mbeca ũkamaka mũrimũ wa mbeca ũmetigwo na mbeca mũrimũ no ngĩa mwana mwana ndimũrora kũguo anda rĩu guo tũragweta mũrimũ ta ũcio na ndoĩ nĩkĩ ona mũngĩmũrora ũguo na ndaramenya nĩkĩ kĩu tũraria tondũ na ndoĩ mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndoĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo hana ũũ kana mũrimũ ũyũ ũkoragwo hana ũũ rĩu ona mũrigo ũcio nĩ niĩ ndũraga nguĩte tondũ na ithe tondũ rĩu ndarĩ ona ithe ndarĩ hakuhĩ athire o mĩhango ya gũcaria mbeca rĩu athiaga gũcaria mbeca kũndũ agĩkombaga agĩkĩoyaga kĩrĩa rĩu arĩ kũndũ aretĩtwo nĩ kuo arathire kũrora mbeca onekana nĩ tũkũna mbeca tondũ ndagĩtarĩ arainsist o ũrĩa tũrathiĩ tũikarĩte tũmenyagĩ noguo mũrimũ ũcio ũrathiĩ wambatĩte tondũ ndawa ĩno ya kimotherapy ithiaga ĩkamenyera mwĩrĩ yamenyera mwĩrĩ na rĩu nĩ arambĩrĩirie nginya kũmera njuĩrĩ rĩu nginya nĩ ũndũ ũranjĩkĩra kĩeha tondũ ndĩramenya na arabu nĩara aut kĩongo ũguo nĩ arauga nĩ kĩratuĩra rĩu niĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩngĩkorwo hihi no ngai arĩ o gĩtinyi niĩ ngamũhoya andũ awe kũmenya tondũ nĩ arahũrĩtwo mbica na ĩkoneka ndĩrambata no ĩrĩ o haha ũguo yarĩ tondũ kĩrĩa ndawa ĩgiragĩrĩria ndawa yagiragĩrĩria kwambata na kũrĩa ĩngĩkorwo ĩthamĩire ĩrute no mũrimũ harĩa ũrĩ o ho rĩu nĩkĩo ndĩramũria andũ awe ndĩ mwega mũnjiguĩre thani niĩ mũgĩcoka kũmũiguĩra tha mũrore muone ona ndarĩ ndũĩ ndaramenya ona mũrimũ ũrĩa ũĩ we oyo ta mwana ũrĩa ũngĩ tarĩu arĩa angĩ magĩthaka thibitarĩ akoragwo agĩthaka na ũrĩrĩ tondũ ona ndũĩ kĩrĩa katia no tondũ kũrathiĩ na rĩu tũrĩ wondi ũyũ tũkoragwo ũkona nĩ ciana nyingĩ mũno irathiĩ rĩu ũgakorwo wĩna tondũ onawe ndũngĩmenya ũrĩa rũciũ rũgoka rũrĩ rwaku no ũgetĩkia ngai na kũhĩtũkĩra ngai na kũhĩtũkĩra inyuĩ ngai nĩ akũmũhũthĩra mũnjongerie mwana ũyũ muoyo ngai nĩ akũmũhũthĩra ciringi icio cia mĩigano kana ikũmi ngai nĩ agũcihũthĩra na cimũcokie muoyo rĩngĩ no magũcemania nake no ngai ũguo mbegũ ĩyo kĩrĩa wahanda no kĩo ũrathimagwo nakĩo na gũkũ kũrĩa kũhandaga nĩkuo kũrathimagwo na ngai aromũrathima mũgĩcoka gũtwarana na ithe okay ũthomaga kanitha ũrĩkũ thomaga kanitha wa PCA nĩ moĩ mũrimũ ũyũ ĩĩ nĩ ndĩramatarĩirie ona o no maranjĩrire nĩ magwĩka kaũndũ nĩgetha at least ona o mateithĩrĩrie PCA ya mwena ũrĩkũ PCA ya Bahati good gwĩciria aingĩ nĩ marakĩrorera na hihi acirika a PCA kuma mĩena na mĩena bũrũri ũyũ wa Kenya na andũ othe a wendi mwega tũteithiei rĩu mwana ũyũ thaa ici arĩ muoyo tikanoke kũmũteithia agĩbatara maũndũ mangĩ na ithuĩ ngai ena hinya wa gwĩka maũndũ mothe na ũguo mũciari wake ararĩra haha na ithuĩ mũthenya ũmwe no arĩkena arĩkana rĩu gũtirĩ mwarimũ atũretwo kansa wake mũciĩ na mũrimũ ũyũ nĩ tũkũhoya ngai bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũnene ũkaũndũ kanini ndiramenya nĩkĩĩ mandagĩtarĩ ndiramenyanĩte kũrathiĩ mũrimũ ũyũ ũkanene hamwe mũno mũno na ũgakorwo ũkĩrĩa indo cia andũ mũno tũkũhoya bũrũri witũ wa Kenya tũthiĩ mahoya-inĩ mũno tũgatuĩke atĩ he mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũkarĩa indo citũ uma mwega mwĩrĩ waku ũguo wĩna kawonje gatiganĩte no nĩ tondũ wa Ngai gũtũiga mũno maya magongona tũramaunanga na magongona mangĩ na tũkũmũinanga na kũrũgama naya mena mĩrimũ ĩyo nĩgetha rĩrĩa ũgũikia ciringi yaku ũkamĩhoera ciringi ĩyo ũgĩikĩria mũtumia ũyũ ũmĩhoere uge niĩ gwakwa mwathani ndatũma ngiri ikũmi na ndatũma ngiri icio ikũmi cigĩcunjie atĩ gũtikanagĩe mĩrimũ ta ĩno gũtũma ngiri igana cigĩcunjie atĩ ndikanagomane na mũrimũ ta ũyũ gwakwa
gutuma besa ici sige suti ati muri muto yo wasia na siakwa na ucihandire kigongona uhandire ciana cia kugongona na ucihandira na muri muteno no mwana ngimuro ne mwana mugima mwana uroneka na afya ya mwiri mwana uroneka na no avome gibomu kiega giteithie bururi mwana uroneka na ni black beauty mwana ke mwega eh na riu uguraigua nyina akiuga atanakinya stage yo iragwo stage yo iragwo ati riu mwana uyu ni akinya handu ni egutinio no menye ati ni ukugurwo riu niki guthiana mbere na kuumba na riu mwana ke uyu arathi na mecuku mega athiaga guku ra producer ni wona uguo niguo athiga riu tukimuhonokia tu uguo muhonokie athiĩ kũrũgũ kũrũgame wega wĩkĩrwo cuma ũndũ ũcio nĩkĩo gĩkenakuo rĩu tũhonokie mwana ũyũ oguo igua nyina akĩrĩra kĩi kĩgongona tũkĩhandĩre mũciĩ ũyũ nĩnjuĩ nĩtũhandĩte igongona nyingĩ na arĩa othe makoretwo makĩrora tabarĩra ĩno makarũgama na mĩciĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩrĩ haha aingĩ nĩ makoretwo makĩrutĩra wĩira wa ũrĩa Ngai akoretwo akĩmaririkana wa ũrĩa Ngai akoretwo akĩmahe bĩba korwo nĩ mũndũ wĩra wake akawambararia mũno makĩria ĩĩ ũyũ nĩguo kũhunjia angĩkorwo wĩ mũhunjia wĩ hau sapoti mwana ũyũ angĩkorwo wĩ mũcirika wĩ hau sapoti mwana ũyũ tũrũgame na mwana ũyũ angĩkorwo wĩ mũciari ta mũtumia ũyũ wĩ haha wĩna ciana ciaku ta ithano nyũmba kana igĩrĩ kana ithatũ iria wĩnacio rutĩra mwana waku igongona o rĩothe na mwana ũyũ atanakinya stage ĩyo yaku rĩu atĩ twamũrekereria na tũrarĩ na hinya na ũhoti nĩ ũndũ wa mbeca mirioni ithatũ nĩ mbeca nini mũno mũtumia ũyũ nĩ ageretie mũno makorwo nĩ methete mirioni ĩmwe na nuthu na mbeca icio methete rĩ nĩ kwendia mendete indo ciao na kandi ya NHF nĩ twĩragwo andũ methe kandi ĩyo NHF thengiũ mũno mũrutĩra mwega mũno mũkarũgamĩrĩra mũndũ ũyũ na 250 ũndũ ũcio nĩ wa bata na nĩ mwega mũno na inyuĩ arĩa angĩ kambuni ciothe wĩna kambuni hau no wende kũrutĩra mwana igongona toĩ rũgama na bamĩrĩ rũgama na bamĩrĩ na wone wĩra waku harĩ handũ ũgũthiĩ na nĩkĩo njuge gĩa Njata TV ona mwene kaiya mũrathimage mũno makĩria tondũ kwĩna TV nyingĩ bũrũri witũ wa Kenya no nyingĩ itiĩtĩkagĩra kũrehe mĩrimũ nĩ tondũ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ arwaru no ithuĩ tũthuraga ũmwe ũrĩa twanyita tu tũkaiga arũgamĩrĩre acio angĩ ũrĩa ũngĩ twahota tũkamũrehe ũrĩa ũngĩ twabata oũguo kahora kahora nĩ kũgeria tũrageria na inyuĩ twamũrehera mũgetĩkĩra kũrĩnda rĩu mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũrĩkia ngũra tũrĩkie na rĩu ngwenda ciugo iria kũraigwo nĩ ũtigĩtie na nĩ njũĩ erori torĩa marona paybill hau ũguo nĩ marona namba yaku ya thimũ gũtũria namba yaku ya thimũ nĩ 0771 858 8508 twĩre mwathaini wega maũndũ marĩa wĩkĩte na ithuĩ Ngai atũrathime na twambararie mũno makĩria ũkwenda kuga atĩ ciugo iria ũraigua atĩ rĩu nĩ ndigĩtie ciugo na tondũ bĩba ndangĩhota kwaria rĩ ndaria tondũ we nĩwe mũciari iria ũrĩa ingiuga no kwamba kũmũcokeria ngatho wa mbere nĩ gũthikĩrĩria na gũtwarana na niĩ o kuma kĩambĩrĩria nginya mũico na ngacoka ngamenya Ngai akũmũhũthĩra o inyuothe inyuothe o kĩrĩa wĩna kĩo kũndeithĩria mwana koguo ndamwĩra Ngai aromũrathima mũrwaga mĩrimũ reke kĩrĩa ũkũrutwo na akorwo nĩ ciringi ĩmwe ĩrũgame ĩrĩ igongona thĩinĩ wa mũciĩ waku gũtikanagia mũrimũ ũtoyũ ona mũrimũ ona ũngĩ reke rũtuĩke nĩ rũirigĩro rwa mũciĩ waku rwa mũirigĩro rwaku we mwenyewe na Ngai amũrathime na mwonekanĩre na oho rĩ nĩ ndingĩmũhoya ona mũkĩndeithagĩria mũndirĩthĩgĩ nginya na mahoya na mũthenya ũrĩa mwana ũyũ akauma thibitarĩ no ngĩra mati nĩ tũcoke tũcokie ngatho ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega nĩ ekĩte na Ngai amũrathime na
mukukuria kuhana ni kukurathima na ngai aro murathima ni ndiri na kindu ngimu hethe ici tondu na thaici ni kuhoya ndirahoya ni getha wono kimwe wa mwana uyu tondu na ndimuroraga tari wona thaici uguo turi haha ona ndaramenya niki nona na no arathaka ta mwana uri ungi ona ara ona hihi ringi igitwo haha tondu na ndoi no tondu me ni rahota ku understand niki kiu kirathi niki gitumite tukorwo ngai amurathime na ni ndu wanginya kundigira matu na guthikiriria na murathimu na mwaramirio mihaka ni thengio muno he andu makoretwo makirugama nawe ii ni haria andu makoretwo makirugama nawe wa mbere ta muthuri wakwa andu a family na arata marugamite nanie muno ona kanitha ii ona kanitha no maraharirie mahoya ni wona tiga ni haria na kinya na thibitari dagitari mkoletwo othe dagitari ya ward 3 na level 6 they have been so supportive tondu tukoretwo na ihinda riurio thi kuma mwana uyu arwara tondu arwara immediately no riambiriirie treatment na uria ngoma agicoka agiuka akiunika kuburu aratũraga acurĩtie riu koguo kuma hĩndĩ ĩyo mwana uyu muciĩ wake akoretwo hana tari Kenyatta na ndingiuga handu ndingi complain manajika ũru na ngai arathime Dr. Makori so much, Dr. Manda so much, na all the nurses, and I'm makora more than ward 3. Gayaro marazima. Kenyatta. Na Kenyatta. Gayaro marazima. Marazima. Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital. Nairobi. Yeah, Nairobi. Aha. Good. Na nani kugati? Motaidi wa modeni siwishi ni chokagira muno. Ika yowata gira guatio. Ona ni kuongeia akoragwo ahete ngoro ĩyo ya kwaga kũnoga nĩ njuge nĩ ngai ona producer wakwa gwĩtwo Gathuri ya mwana tũthiĩ mũciĩ mũna tũthiĩ handũ hana ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega na inyuĩ mũtairaga ngoro mũtĩroragĩra mũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwaira ngoro mwĩkaga ũrĩa wothe mũndũ ahota ingiri ũndũ ingiuga no njugire ngai witũ thiĩ na mbere na kũmwambararia mũno makĩria namba ya paybill tũcokere ni 392103 account number kwandĩka Viva David na we ũrĩa ngai egũgũteithia wenda wĩkinyie mũciĩ ũyũ wenda kwaranĩria na madamu ũyũ waigua hihi thimũ yake ĩbici mũno kũmũhũrĩa right now asa thaa ici kĩrĩa ũrabatara ikia kĩndũ na ũgũtũmĩre ka message ga kũmũmĩrĩria ona rũciũ no ũkorwo ndũrĩ safe na mbeo rũciũ mĩkie 07 13 271 271 858 858 unaweza ongea kitu sema jina lako Viva David ngeomba aje ngetaka kusema aje I am class 2 I am studied 2 and I live in Nairobi and my school is called Happyland and then my father is called John Kimani my mother called Lucy Modoni and me I'm called Fever David. Wow. That's it. Kuna mtu anaweza salimia? Kuna mtu yote anaweza salimia? Kuna mtu anaweza salimia? Kiwonekana sasa hapa atasalimiwa. Atasalimia nani? Atasalimia nani? Guka. Shosho, guka, anti. Kila mtu. Okay. Si waombe pesa. Upone. Waambia kusaidia na pesa. Msaidie na pesa ndo nipone. Umekuwa hospital gani? Kenyatta. Kenyatta? Okay. Wow, wakigo mwana ũcio ũrĩa kwaria wega wĩra wĩho waigua mbegũ waigua mwana rĩu twarekereria mwana ũyũ athiĩ o ũguo aurĩrie biũ biũ nĩ tondũ wa mbia tũnyitĩrĩrei mwana ũyũ gĩkĩ nĩ kĩheo na nĩ kwaigua mũciari akĩrĩra arora mwana ũyũ ũrĩa ahana ũgima wake wa mwĩrĩ afya yake gĩkeno kĩrĩa nakĩo angĩcoka tũigue biũ biũ atĩ mbeca iria twaragia ũhoro wacio nĩcio cigũtũma mwana ũyũ wonje cio cigũtũma mwana ũyũ ũkore kansa nĩ yathirĩ nginya yakinya harĩa
harä a heragwo nä tondå wa mbeca no tå korwo tå kä igua no kona nä kä igua å rungoro itika wä kå mwana må thomu mwana å ronekana angä heo gä thomo kä rä a kä agä rä na kå rä twagä thi thukuru maine wä athiäte cukuru mwaka å yå kuma mwe ri wa kerä kuma mweri wa kerä ndarä athi athirie januari ä rä u nginya ona rä u ciana irahingå ra thukuru na mbandå gå tina matå mainä make gå coka thukuru nona ndiramaka nä gä thomo ta muoyo wake kainä egå ka nä iju ä arä a matwä rorera rä nä atana he å ndå megwä ka na nä iju ä kaia mwena nä gå tigani oguo akå rehe nginya haha twagomana rä he å ndå egwä ka nä gå tå mä ra andå mekå rågama na handå ha producer gwä two Samuel Gathuru thengiå moi wa kamera kå rä a anniversary towers mwarä withe itwo tå thondekagä ra mbica ici wega må no må no må no egwä two Kezia wa Roba thengiå må no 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 ona md witå ngai akå rathimage må no na kuongerere matukå maingä rä u gä tä kagä ra tamarä ra ta ici cia andå marahoya å teithio moke haha å guo meyaria å rä a wothe mekwä yaria no å getä kä ria atä andå å cio å rä a wothe må ndå angä batara kwä yaria hena namba yake ya thimå hene paybill god bless you so much na twarä njata kå raihu kana nä atä a ai nä tondå nä njå ä andå arä a meyana nä marå gama narerä hena ihoya rä mwe å ngä mahoera tå kä rä ngä ra wa mbere gå cokia ngatho nä å ndå wa thungata ya ngai Martin nä tondå Martin nä njuä nyendire wa mbere ona nä ndanarå gama na må ndå å ngä itoä kaona ni nä ngoka kå rå gama ithenya-inä rä rä ngai arokå rathima nä tondå nä wä tä kaga wetwo nä arä a marä na thä na ngai arokå menyerera na akå irigä ra na wä irigä ro wake wa thakame ya Jesu Kristo na oho njokerie arori eroreri a Njata TV na fraternity yothe ya Njata TV ndĩmĩcokerie ngatho nĩ ona mũthenya ũrĩa methugundire gũkorwo na kĩbindi ta gĩkĩ gĩa gũteithagia andũ ta ithuĩ tondũ ta rĩu ngĩgakinya nĩ gũka haha thiũrũrũkĩte bũrũri-inĩ ngathiĩ kũrĩ arata ngathiĩ kũrĩ arĩa me kĩrĩa ingĩciria nĩ hakuhĩ na niĩ no na ndinona å teithio å rä a å ngä njigana no no mandeithä tie ndirauga matindeithä tie no kå hitå kä ra eroreri a Njata ngai aromarathima tondå nä mhotaga nginya ona kuona Njata na må karå gama na arä a mararå gama ho ngai aromå rathima ngai aromå rathima mahoere mahoere ihoya ihoya ndamå hoera ngai å rä a å tå raga muoyo ngai wa Moses wa Jakubu aromå aramä ria mä haka aromå menyerera aromå gitagä ra må gä thiä na må gä coka harä maå ndå marä a mothe mangä korwo mabangä two nä må cukani må rokagana namo må rorathimo må rotherema na mwagä thiä na må tå re mä aka mä ingä na nginya ona njerwa cianyu na kä rä a gä othe må ndå agä ria gä kahä tå kaga na gä katheremaga thä inä wa rä two rä a Jesu nä tondå nä må rågamaga nangä ona må takwenda kå menya kana rå cio rwanyu nä må karåga mwanao ngai aromå rathima inyuä othe kå ma Njata å rä a må nene na nginya eroreri a Njata ngai aromå rathima na aromå kinyanä ria na aromå aramä ria mä haka na mwagane na mä rimå ta ä no ya kansa ona mä rimå o ä ngä yothe thä inä wa rä twa rä a Jesu thengiå njokere å rä kä tå kä rä kia paybill number ya mwarä wa ithe witå kana ya tå teithia mwana å yå na hihi no mä safe nä getha rå cio no wä ikie kana å thiä na mbere na gå support må ciå nginya rä rä a å kå igua nä waiganä ra nä 392103 akauthi namba wandä ke favor David na mpesa namba tå gä re nä 0713 271 8588 good rä u nä ngå må tigä ra wega wa ngai na ndä må tigä re rwä mbo rå inagwo atä kä gongona kä romwarä rä ria må ndå wothe waruta haha kä gongona kä rå game na inyuä itha nä må ciä itha å kä umagara wä rä-inä waku kä gongona kä rä a waruta haha gä kwarä rä rie na gä kå menyagä rä re na gä kå gä tagä re kä gongona
tuwarelie. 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 Thank you. Kaya murati. Sati sana.